Nindamugeithia muri egara takwa. Ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director na tũmũthĩ tũrĩ akenu mũno mũno. Niĩ kwanza tani ndĩ mũkenu director. Tondũ nĩ ndona handũ ha gũikara. Njũragianĩrĩ. Nĩ ndona handũ ingĩaka na handũ ingĩseto. Karibu sana mũrata wakwa. Twĩ haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Na kambuni ĩno director nĩ ndĩmĩgathagĩrĩria mũno mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩgathĩrĩrie nĩ rĩrĩ. Kuma rĩrĩa twambirie kũruta wĩra na ithuĩ. That is 3 years. Nĩguo. Na ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩyo yambĩrĩirie. Ndirĩ ndaigua. Complain oro yothe. Nĩguo. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ title. Nĩmũheaga andũ title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndirĩ ndahũrĩrwo nĩ ma followers maya makwa. Makanjĩra mwanga title ciaku, title yakwa. Anga kĩa gĩakwa kĩrekire atĩa. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngorwo ndĩna confidence ya igũrũ mũno. Nĩguo. Ya kũrũgama na kambuni ĩno na ngauga nĩ ya kwĩhokeka. Nĩguo. Na nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra mburoti. Either wĩ gũkũ Kenya, wĩ kũnene hihi ndũngĩhota gũka matũra-inĩ kũrĩa mburoti icio irendio, wĩ diaspora, ndũkaigue wĩna thĩna. Kambuni ti ĩngĩ nĩ ĩno ya Tayari Lands and Housing. Na andũ arĩa twendeirie mburoti andũ a diaspora, arĩa nginya matarĩ moka kuona mĩgũnda ĩyo, maguraga na title ikamakinyĩra, nĩ aingĩ mũno mũno makĩria. Na nĩ makenaga mũno kwanza matũmĩrwo title icio. Ũguo kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Na kambuni ĩkaga kĩndũ due diligence ĩkĩgũra mĩgũnda yao. Na ngakenio mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. So mwĩkaribu mũno mũno mũno, na ũmũthĩ twĩna project njega mũno, project mwaki mũno. Angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũtũraga wĩrirĩirie kũgĩa na handũ ha gwaka, ĩkũgĩa na handũ ha gwaka, handũ ũngĩaka kanyũmba kega, tũciĩtaga gated community, handũ controlled, handũ ũrĩikaraga ũkaigua atĩ nginya we nĩ wĩikarĩte ka environment -inĩ kega, ihinda ti rĩngĩ, nĩ rĩrĩ. Na nĩkĩo tuoka haha twĩna director, ũmũthĩ Kamori ndamuona ũkuo akĩhanga kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Nĩ rũgiri marekĩra kana nĩ gũthondeka, nĩ gũthondeka. Nĩguo nĩguo twĩna project ĩ haha njega mũno, na nĩ ngwenda director wambe ũgeithanie, nĩ getha rĩu tũcoke tũmere ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Rĩu Simon rĩ. Nĩguo. Ngehoka Ngai nĩ agĩgũikarĩtie o wega. O wega mũno. Ona eroreri aya aitũ. Nĩguo. Rĩu no gũkĩmageithia. Nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tondũ wĩragwo gũkĩana gũtuka Simon. Nĩ hinya wa Nga. Nĩ hinya wa Ngai. Wa Ngai. Nĩguo. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ gũtũhe mahinda mau. Nĩguo. Na gũkorwo atũigĩte muoyo. Nĩguo. Na ũgima wa mwĩrĩ. Amen, amen. Rĩu Simon. Tũkoretwo na andũ aya na nĩ tũkenereire mũno mũno tondũ nĩ matũtwarithĩtie wega o ta ũrĩa ngwĩraga. Nĩguo, nĩguo. Na tũthiĩte tũkĩhang'aga o mũthenya o mũthenya. O mũthenya o mũthenya. Ku make sure atĩ kĩndũ kĩrĩa tũramarehera nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ gĩkũmateithia na nĩ kĩndũ gĩkũmaguna na makĩria tũgacut across. Nĩguo. O mũndũ wothe ũkwenda kĩndũ fulani nĩguo atĩ nĩ egũkĩona thĩinĩ wa Tayari Simon. Very true. Koguo nĩ ngenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na ngakenera Ngai mũno. Asante sana. Thengiũ mũno director. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ nĩ ndakena mũno. Niĩ nĩ ndũraga ndĩrirĩrie kũgĩa mburoti gũkũ Juja. Tũrĩ mwena wa Juja. Na ona ndanahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno. Ngwĩciria kũndũ kũrĩa njũragio mburoti mũno nĩ Juja. O ndahũrĩrwo thimũ, Simon, mwĩna mburoti Juja? He tũngĩ warĩ natuo na haha Juja Farm. Ona ndiumire nĩ twanĩrĩire haha. Ngũrĩa ũkĩnjĩra, tũrathirire. Nĩguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndona twĩna project gũkũ Juja rĩ, nĩ ndakena mũno mũno makĩria. Nĩguo. Na nĩkĩo waiguo na niĩ ngiuga atĩ rĩu nĩ nyonete handũ ha gwaka. Na Jose ndĩrona agĩciria handũ harĩ gwatirĩ. So nĩ ndakena mũno wandehe gũkũ. Na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ egũkena mũno. Nĩguo. Na nĩ ngwenda rĩu tũtaarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno. Tondũ rĩu rĩngĩ mwĩroreri nĩ akĩiguire na nĩ ndĩmĩhakire maguta mũno. Nĩguo amenye nĩ kĩĩ tũraria ũhoro wakĩo. Good. Nĩguo. Rĩu Simon rĩ, o ta ũguo waiga. Nĩguo. Gũkũ twĩ mwena wa Juja. Juja. Nĩguo. Na rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ twĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolis. Rĩu twĩ Nairobi. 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 Ĩno ndĩrona ndĩrona haha. Na kwĩra Simon, andũ nĩ makoretwo makiuga, mũtue rũhiũ tũtirenda rĩu wambe, nĩ tũrenda ona kũu. Nĩguo. No still tũrenda handũ tũgwaka thaa ici. Na mũno nĩ makoretwo magĩtia Juja mũno. Juja na Ruiru. Na Ruiru. Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ Simon, no nginya tũgũka. Nĩguo.
nigetha twethere andu aya ha handu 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 mekohota gwaka niguo handu mekohota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia saimo marenda guikaro niguo niguo no na broti cio ritinangitio ehe ni cia guikara okay okay residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down okay okay ino ni gated community I niguo ni gated community riu ngwire saimo nyambe ngwire hari aturi niguo umite okuria umite kinya hari a juja juja darasaini niguo wi juja darasaini ri iki overpass I niguo haha jaikwat kiingiriro kya jaikwat I niguo woe na farare rekirirwo rami ino ya juja farm ya kuingira juja farm I niguo na ndona irami yothe irami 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 yethiete nginya juja farm I niguo haho kuingira ukuingira kilomita icio ithano ithano peke yake peke yake mundu wi juja farm ugithi juja farm kwi center ithatu cio ikaine muno kana inya ehe we senta ya bere niguo itago masto masto tutina kinya masto tondu ina hau bere eh niguo masto ya habe eh he juja farm nikire bere kilomita twero fukuma fara ehe he kwa murage kwa murage eh ehe kwa murage ni kindu ta kilomita 15 16 kuma hau gukwira darasaini ya juja na he athi he athi ni athi ni kilomita 20 eh niguo kuma ha hau idhue tu kilomita ishi just 5 kilometers how do you want to get kasigana how ni dagika na tindagika itikinya ithano wae hau arugareri thino andagika ithatu wikiingiriro andu aria moi fare no heka dem gakoragwo tana na shukuru we hau itago brook house or something o hau bera wa shukuru yo niguo niho kiingiriro waingirira hau ukuingira only 1.5 kilometers niguo niguo kinya mugundaini uyu uyu riu turi niguo fara ya kuingira saimo ni fara ina moramu niguo thondeke wega na ngwire saimo ithue ti ithua mbere to twagiuka nawe wake ona kwi ma estate ma ndakiratiri mbanya guku reke ngwire mwiroreri reke ngwire project iri yagwa guku nyumba iri yagwa guku haha tiko koi handu haitheru na choice ya mugundo uyu saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukure gukurite ona to ngwa saimo nuona haha o haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio tiguo ndirauga oh ici ci haria haha ni ndaciona na icio saimo flat roof ni thiu ciothe niguo atire ni mendetie ciothe ona kuria kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi tworia migunda twero ni mithiru yes saimo ungiuma njire mugundo wi njirenge no ru njire yo ndakwira ni yothe best ni undu arami niguo saimo ungiuka juja wogoke to thiete na thika he handu hetagwo siweji ni dahona na siweji ni hohe nyumba cia kanjo I mean office cia kanjo cia Kiambu sub juja sub county I niguo opposite he fara ingirite hau ithia handu hetagwo juja south estate juja south estate ni weno eti weno ni weno I niguo raini yo the saimo I niguo ni estate ni manyumba maguikara makitu I niguo niguo ungiuma hau he bara yumite riu haria okay ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria ni wona rori iria I ni ndamiona rori iria igereire bara iyo igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha okay okay koguo that is still an access thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami okay hatiri na rami neno I na rami ni njega ni ya ni raithi kuingira I niguo niguo u basically saimo kuko ni kuo to guko ni kwa turi rwo ngirora iria ni juja town iro ni rwo farafara by the kuma hanginya farafara ni dika super etiweria yeni ehe dika haiwe ni weria ngirora hau siwe jire ndiro wake ona nyumba ri rakirwo ne ne ya ngoro pa ni weria by the way ndamiona ni weria yeni eh ungeikoroka haha ri ndarugo moterwa kiri haha okay okay na haha saimo he fara igiri sitari cia rutwo eh riria fara icio ciri rutwo igiri niguo guko saimo rwo kahinguka niguo niguo riu ngakwira atiriri saimo niguo ndu guko ni kundu kwega
ni urona taru ino ni nyumba uri ni nyumba bia o ni mundu akite haha mbere no akiona ino ni sukuru riu na guku mundu ona gutariria ti njucha ino ni thukuru nene muno ino niguo riu kundu guku saimo ri maire toko mo riu thaisi gutire tutikinyeto to mai mekinyete ha Haria mbere o riu no kugucia no ugiuka hindi no hingi ugiuka saimo niguo ugukora mai ha haha niguo ukanjuria ta njira ta nyonia haria wanjirire ngwithambira moko I niguo ni handu hariku haha thitima ni weno saimo I niguo na kwa neighbor witu niguo kogwo no ku extend to ku extend yoke ha yoke nginya guko gwito saimo kundu guku nuona riu uguo kuhana niguo ndakwira turenda guthondeka kindu gitagwo gated community na gated community ti eno andu ma ti o twikite ati barbed wire eno asa nirugiri ni twakero thingoro ihiga na ngeti niguo guku fara tumathondekere fara njega I niguo na twikire matawa ye Ginya matawa street right okay na farajega okay. ati ginya wakite kamusiga ku haria saimo I tondu mugundo kuma haha guthie ginya muiso ri ni mita magana maya matano koguo ungithiururu koguo uke uguo ni kilomita koguo tawe riu wenda kunina tumaguta ugokira kiroko gathiururuka rapu ici ha gwatu faratu wega tukandu marira kuriko hurite kilomita icio ithatu icio ni karori cigana wa guithia ni nyingi na tungike fanikirwo ngai in the future ri tugie nginya tondu taru haria muico ini ri niguo muico wa mugunda ri tutigite space open space okay twana twa estate ti mokage guthakira fara tuwe ciana he hosaimo ni haria niguo na tugatigaga space ka ngikau ga space ka utungienda gwaka kindu twitaga club house okay ya ndware me thini wa estate iriko oh ayeye guko ni kuria nginya gukona swimming pool eh saimo eh na drakwira tingano eh tingano drako he director uni kiage kwa kiha ni ufange riute riu ri hi ni nguoya giakwa gutanathii muru hi tondu ndakwira saimo riu niguo haria twaiga kiharo kiu ni tugugithondeka wega ya ciana cigathiaga guthakira ndakwira hau ni tugathondeka club house niguo no na niwe woka na idea tutirecirite uhoro wa swimming pool actually niwe ngikoi njega muno ni nyundu wa twana twire twitu twiguku thini wa estate tututhondekere ha o hau niguo fara ici ndakwira no na nyeki uguo hana ehe guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega bara accessible na drainage I niguo ati ona mbura ĩrairĩte ona yure maita merĩ moguo kundu guku gutingĩingĩra ke gutingĩingĩra maĩ niguo bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru tigo twĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura niguo na ona tũu tũtireterera atĩ MCA ngawoke atwĩkĩre atĩ ithuĩ na ithuĩ tũgĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau niguo na ngakwĩra o ũcaimo to ndirenda twambĩrĩria na video ĩno niguo na u take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩtũgũka wiki ngĩigĩrĩ caimo tũgũcoka haha niguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha niguo nĩ gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yarĩu kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project ũtuĩ harĩa tatũciĩ nĩ wonaga ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha okay tondũ andũ aya caimo handũ haha rĩ nĩguo tweka mathabu rĩ tũrona no hahũstagi andũ magana manana etago yes broti iria twĩnacio haha rĩ ũngĩhe average ya bamĩrĩ andũ ananana rĩ nĩguo ona rĩu tũkiuge wongerera mũirĩtu wa wĩra atano
twina almost 900 people staying in this estate ukona ezito akirugame wa estate kogo sai mugundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ngano ati turaiga niguo na nikio ndenda sai muno tuke tuoe thaici kuhana u niguo nigetha tusoke tusoke ningithutha wiki ici igiri umere uupdate andu aitwa tiriri umori atiri umere atiriri kuhanago niguo kuhano kuhana niguo niguo nigetha tuthie saimo tutwaranite ha uku kundu guku ri in short this is a controlled project guku mundu tangi ukate kwa apartment asa asa niguo guku gutiri mundu wa apartment niguo no na raini ino yothe actually raini ino neno ni kwina proposal okay ya ati ikirwo nginya maratathi ni makanjo gutiri mundu aguka gwa kamafra mafra ni ka estate in future ga korota to estate to ria tuonaga to itonga na nguire estate ino actually kuma ko fara mwena uyu mutheri when nginya guikuruka nginya ko nyumba irio rona kuria kenda kwina makiria ya ika magana mana todo dona kuma kuma ramire mikundeyo yothe ri itagwetinda ngigweta kambuni ri yothe ni mirige na ni gated community guko guo ngiyoyo igaitwo broko cia 2020 acres niguo mwena uyu taguo 2020 acres ru 20 acres icio nicio tukite tugeka subdivision mundu angiaga gwaka guko agaka ku niu niguo ndirenda unjire saimo ie uko ona dika ndiyesa kwega ikoro iruta ya juu yeno no na riu ri no ambitie kuyonera na maitho niguo niguo ndakwira haha haitu ndakwira mai matikinyite niguo makinyite ha haria haria niguo no mbere ya turikiti haha saimo mai mau megukorwa ha me haha megukorwa haha thitima ndikire na thina niwe ino no kugwi ino ini time no kukika atia niguo na ndakwira ruthingo ndakwira na ruthingo ru ndakwira ngugwikirira state of the art gate niguo yuka joria to ne to document ha niguo niguo ngakwira farafara tuguthondekera farafara njega niguo na ndakwira tuhe wiki ici igiri tu wiki igiri mundu kwambia gwi committee ambiririe tene ni tene tondu na ithu uria turagithie saimo no tugugithie tugikaga atia beye kwa kuongerereka uyi ni kai ni umenye mothe director ratiga dabuka gya kwa ndakwira uguo haria haria mukwambiriria kuirigo uguo ngenya ndaithie na ni riu nyambiriria uguo niguo saimo na tukera kwanza ta riu saimo ngwire ta andu a diaspora niguo andu a diaspora moka na guku magathi magakobra manyumba ma goro niguo na ingi mundu okite guku ta mweri umwe ugakoraga ona ni aratiga ona rimwe ngiri magana meri ngiriga na naguikaro tu na mundu ucio okite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake nigwika atia na saimu ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria ekuhota kwiyakira nyumba nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumwikira sure okorwo ni approval ya kanjo arenda ni tukumuteithiriria kuona ka approval iriku we ukiri survey macio mothe ndirathii kumatwara we mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake giakwo niguo yake nginya rike wow no kana to make sure tondu ithuwe tukwiraga hours ona turi obviously ine we want to give service niguo na ngwiraga project ino saimo twambirie tinambia ni undu wa rucio niguo ati ona ciana citu no ikaruta wira uriku uyu na itikoragio ngathogu ekite atigiri angatigite angekite asa tukwenda maundu mothe makorwo me mega na me matheru saimo niguo niguo nikio twakurehe kundu guku okay ni ni ndakena muno muno director muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja na andu aya diaspora taru he mwiritu itakweta ha ho guo ritwa tutinda tukiaria nake akanjira saimo riu ni ni nyenda ku invest ri riu ni ndiri ndona handu hega ithiaka tondu ringi kuri arenderio migu broti akora ringi ni arenderio goro kana ringi kuri akora twina cio kanjira ku ni kunene muno somo ndingithie ku jethera broti njuja kana ruiru riu ngake na muno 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 ni ugo mwiciriti customers aya aitu na thank you muno director gucokerie ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni hari aru tutangithia ati kuya video project iria cirekikaga gutoni nyumba ciene
guko andu ni ma investite na njira nene muno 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 kwina investment nene muno muno ci guko na director mugunda ni guoyo ni guoyo na bendie na togocoka tugie atia ni wega ruo he andu aya to ru ni njwe merid ni kuri andu makwambiriria kumbuka ni ndite ni mangenagia muno tondu ria maigwa twanira project teno ni guago mabia kuhura ni to ni matwihokire ni ngwenda tumahe mathogora ma kundu guku na mirihire ru saimoi ni guo kundu guku ri na ngwenda o mundu ambe ekire research yake niguo ungithiku haria urie broti ihe ndirithe wa million ici inya inya okay ungiuka guku guo urie broti siredio 3.5 to abata eh ona ndana ndana urie eh no ithu saimo ni ngwiraga ithu tugaga niguo tuguthondeka tuchikwenda kindu kinene ii niguo tuthondeke kindu kiu kinini ihi no twathondeka kindu kiu kinini tugie na satisfaction iniguo niguo ati mundu ucio haria twamuthondekera hindi ciothe orio ni ariuga na guku kwendetio ni taya ni tayari ni tayari niguo na ati mundu ucio na nituonete uguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu ku acokaga owe ona nuo tuheaga referrals ni niguo niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yonene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini saimo niguo nituhotaga gwika atia very true ku kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite maguthi maikarite rusa imo kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million 2.5 million he cash buyer he cash buyer na guku siredio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondu na hena kambuni ingi siredia haha ri mundu ni agokahure thimu ambe orie ndona kwanyu muthondekete muthonde muredia atia niguo erwo ni mbeca cigana niguo na ndakwira saimo mundu othe urenda ithue mugundo wi title niguo oh ni wi na title na ti taito matha taito ndirakuhe horo wa matha taito okia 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 na 2.5 ni including taito ee niguo kugaya ni inclusive ya taito. Subdivision ya taito niguo uguo we bari ha 2.5 taito e hau nduri bigi uretio ukorwe na broti yaku wetere guaka okay kuma hausa imo niguo angikorwo wi wa installment to work okoheo 2.8 odd wine installment okay e ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tukakwira atiriri akowe wi wine installment e saimo abau igerera million eno just 1 million 1 million e niguo isige niguo ni tugukuhe kahinda ka mieri igana itandatu itandatu o uria twendagia iria cia director ina noguo ni kuga atia mieri itandatu ungikiigirira million ri ni wa installment ri indu agitia 2.8 watigwo na 1.8 1.8 I'm sorry 1.8 ino ngani thiginire ni ya jonora twi camera ni wethi mwino wena niguo ndakurire kugoro nduri wa jonora ringi na muthenya 1.8 ri divide by 6 6 matatu matatu ajira sai ri ona maundu maria mundu agikaga ati na menye kwi mundu ri haga current ka ndakwira uguo ona ona gukiri andu aya diaspora ri moka guku mundu aka guku mweri atikaga mau matatu by the way ni matatu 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 wow sai ugakorwo wina mugunda waku handu broti yaku handu ungiaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa riu ri need kyo ni njira ri ni atwari ni ndire ndaigwa kundu broti ta ici kwaza cia goro nyingi uguo cira ri hona mieri itandatu guko ni kuo kwa mbere tondu kaingi uheagwo mieri itatu na iri uguo ngauga atiriri mundu wina family mundu yani riu wiri ndiguceto yes na ni njuira mundu wothe werorera video ino wiri ndiguceto
Riu hatire kigirie na kio gya kwigira na mugunda. Niguo. Na no iguo ra wa mahe plan je. Yes. Wabe wigirire million imwe. Yatwire ni ona ngugaga okuga nuthu. Acha. Mundu abi agirire nuthu. Ah, thank you muno director. Eti hega sai. Ndo ya mawajirie ndu riweciragia. Ni ndona ni umeciritie. Na riu ndirona hena kigirie ogiothe. Na mugunda niguo cio. Na no iguo ra director uga. Director ajirire twambe tuke guku nigetha andu mone ure project kana mugunda uyu hana after 2 weeks ni tuguka mugunda uyu kiriku tuke twe video icio ciothe ingitwa ikaranga tuke tumuonie guku theini uria gugukorwo guthondeketwo wega gugathondekwo fara wega gugekirwo matawa mukahandu tumiti ni tumiti turia tuhanda kaundu kega we nyigitwa ikaranga riu tugoka tumuonie nginya ngeti no ni juni ukuhe itagu plan kana itagu ni gukuhe plan niguo ndimekirire haha riu mone ra guku kuhana na dakura this is the best project yes. Actually ya tuli twaruta ni na murata wakwa andu diaspora by the way na he kaundu wa gweta kangenia muno andu aya diaspora ri ndimaririe haha ri tondu nio makorogo mekunene ri taru he hindi he nyumba danagirira haha na ni makenire muno na magicigura na no uria mundu eragwo ni mundu ndira nyumba ndiredia saimoi andu a diaspora nio maguria nyumba cio by the way no na tukiri kiri nawe ni uraririkana magakorwo atiriri ni mendaga ku invest taru mundu no ende kugura kia guku nake no akarigwa atiriri ngwihokera u riu haria wangenia muno ni kuigwa atiriri ati no uhote kumu direct na ena kuria maundu macio ni mukumarora saimo mundu uyu wona agura kia kiu niguo enda oke ni arenda gwaka niguo tondu rimwe na tigugicambia nyumba cia kiria cia kugura ni ikiri mwe ni ikoragwo na tu challenge 1-2 kana rimwe ugakora riri uria nyumba iyo yakitwo tiguo ngienda tiguo ngienda hihi ni ukwendaga table room nene table room nene ni ukwendaga open kitchen bedroom ni ukwendaga agaikorwo ihana atia koguo kanyumba kau saimo gwake wekite uri okwendaga ka designo uri orenda ri iru ni tugukurugamira ati gakwira ni ngwendaga kitchen ihana ona we no contract yo kunegera project akthodeke niguo nyumba yaku yoke yako na nithwe turugamirira nginya tutige nyumba yo ni ekata ni arika niguo na ikirwo kindu giothe quality kindu giothe quality ningi mara ni raura mara ati ngai kwagirirwa ngandura ngini uronuka niguo asa ikirwo kindu quality kindu quality niguo na also to my advice they know how to minimize cost they know am ya kweriko niguo niguo ugakoraga kanyumba kau araka ri ati beyiria eka ati ri ni kindu arona ni favora ni favora favorable niguo nigetha saimo tondu turenda estate ino niguo miake ngiri githira niguo andu makoro maikarite gukora makahu na tugakorwa na project turitiagira niguo no menye riu waigua ni gwakirwo ni tayari wa mbere ni nyambire ndakwashwira ndakwira ati kabuni ino ni ya kwihokeka na director we mwihokeka na ni ngwenda andu aingi mahane ta director niguo niguo tondu ni nyonaga nginya ni wa imagine mundu murendia migunda igathira gwakorwo kurihitwo ta plot ithatu excess ya kugania gucokia bia saimo undu ucio ni ithitu wa bata muno ku ni kwihokeka kwa goro muno niguo na undu uria ungi urangenia kuigua ati no murugamirire andu magiakari inyuiti ati ni biashara muri ya gwaka nyumba uguo nginya riria mugwakira mundu uyu nyumba cost ndi guthi iguru asa itiguo asa ukuhe o mathabu mega nyumba ile ungiragurire million 50 ukore ringi arika na ta nuthu wa mbeca itiguo so ti biashara ithue turi ti biashara asa uguo haha ni kugura kiea na akorwo ni urenda gwaka kanyumba gaku ka mansion kega uguo kabuni ya tayari haha ni undu waku na ni ndakena muno ndaigu uguo tondu ona ni ndiritiagira project ino yes eni na arata aria ona ndi nao a diaspora magikanjuria kiuria ni ngamarehe handu hariku haha uguo mwi karibu sana guku gwa tayari na ona ngikoro hihi we ni wakite guku kana hihi ni waigirire na handu ungiaka ni juu ndungiaka
ndungiaga arata aku na ndirarĩria andũ a diaspora aika ndirarĩria nginya andũ arĩa me guku muko karibu sana muke muke state ĩno hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkona tũmaherĩtwo muthe kana tũkamaherĩtwo hĩndĩ ĩngĩ kana tũkamarehera harĩa gate nĩtũmonie so muko karibu sana ũngĩkenda gũka site visit kana kuona kũndũ gũkũ kũrĩa kũhana nĩũkũhũra namba ya tayari ya thimũ na nĩyo 0715 kama ũrĩ ũmũthĩ arenda gũikara na kũrĩa arenda gũkũ arenda gũkũheana namba ngara hangira material kũrĩa 0715 99 9909 iyo niyo namba ya tayari 0715 99 9909 na nani nĩngũraga no ũhũrĩre thimũ na 0724 33 33 13 na ngwĩraga ũngĩkona ngĩheana namba ĩyo haha kwanza biacara-inĩ nĩndana advertise indo nyingĩ haha na ndĩroigua ngĩheana namba yako no haha nĩheanaga tondũ kambuni ĩyo nĩ kambuni ya kwĩhokeka ũngĩenda wobici gũka wobici cia tayari ũgũka Thĩka ũkĩingĩra Thĩka harĩa Thĩka ĩtiganagĩra na Garissa road rĩ hau he stage ĩtagwo ya gatitũ ĩtiguo na hau he betũrũ igĩrĩ he cero na toto gatagatĩ wa cero na toto nĩ harĩ building ĩtagwo Emco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wobici cia tayari kũu na nĩ ũgũtugwo wega rĩu mũgĩcemania na Kamori nĩ mũthuri mũhoreri mũthuri mwendi andũ na nĩ agũgũtuga wega mũno so mwĩ karibu mũno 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 na nĩ ngũkũhoya tu mũrata wakwa ma angĩkorwo biũ biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũceto ndogatindi ogetha kia kundu kungi riu guku nikuo na nginya riera ria guku ni riega muno riera ria guku ni riega kuria wiguaga andu mokiragio ni nyoni ni ndu waigua nyoni cikira na no riu hawe ino ni estate riu igutweka itonga we muno muno he he estate ina haha handu hetagwo kahawa sukari itagwo extension kana itagwo ate sukari b kundu kuu ri tondu nie ni nguraga ni ndaikaraga na handu hetagwo kizo kifituri gwiciria kundu kuu ciaciumaga kindu 1.5 tirari goro sukari b tha ici ndu ciri umaga gwiciria ni cikiritie milioni 10 sukari b no nyende ringi uririri ugo tondu we ni njui ni ui tondu ni ndathiite hau kuria uguo rire ndagweteirwo mbei ona ndiendire kwaria ringi na kundu guku ndona ta guguthi uguo tha ici tũramenderia cia ici 2.5 rĩu nona ona andũ arĩa makũgũra tha ici ningĩ ona mũndũ ndarĩ na plani cia gwaka mĩaka ĩrĩ gũkarĩ handũ haha ndirona ta hakorwo hethe wa milioni 5 exactly ĩtiguo nĩguo ũguo mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno wĩ karibu sana director ngwendaga gũkũheana tha example ta neka atĩ nĩguo ta rĩu Simon ngĩthiĩ harĩa na no nyende mwĩroreri acera rũiro nĩguo wa wĩrũirũ rĩ wambate tũrathiĩ na gĩthũngũri nĩ ndahona he estate ciĩna hau cigana ona hena ta ithatũ ta inya nĩguo estate icio Simon niĩ nĩ ndirikanaga nĩguo mambĩrĩria kwendia mũthenya wa mbere he mũthuri wokire wathiĩ ndigua akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tuone hena cianjĩrĩtwo na haha nĩ ciendagia atĩa 750 ũrauga kũgũkũ kũrakorwo nyũmba Saimo umuthi utari na ikomi kuo ta ndungiona na ngutuma mundu athie na hau indi nauga wahituka kiria forithi ya kiria uikuruke uguo kiria karo ikau ke hau good uthie na hau wabata na hau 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 magangirima kana mugwanja ona amwe ni 600 500 kwena imo si meter 500 kwesia 600 kaidariku na tite ni acio asa Saimo ona thiete muno ni like 10 years yuma tungia kugora guku tukeraga ciana citu niguo Saimo riu kundu guku wona tha ici uguo kuhana niguo wona miako ile ambia kuigirirwo kuria wona nyumba ile irambia kwendio guku niguo Saimo eterera ando itu ndamuthaitha ukai kundu guku gutanagia goro kujeni kabla kundu guku gutanagia goro kundu guku wanjira mugundu uyu ehindu raikarite utakwendio na riu nona uri andu ma ubaniro ugu riu woe ubaniro Saimo mugundu uyu ndoninite miaka I think is right 2 years kuma apia kwendio kuma kure ambia kwendia uikurukite na nuona niguo riu ri niona ndikwaria ciugo ingi yes. tondu turi ona video ingi tuguthi na mbere gwika director yes thank you muno na ndiwe ngimera atĩ ciugo cia mũico you know kumera marathimo niguo na moke tuigithie niguo tugie na wako tondu riu guku niguo mundu ndagetikira guti gutigwo gutigwo na thutha Saimo niguo
God bless you so much na ngai amuhe mbeca nitumwendete muno. Thank you.